We're still able to get it when we're here. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu, kĩganda kĩa njohi kĩa Africa Spirits Thika gĩkoretwo kĩhingĩtwo kũrĩa igoti rĩtĩkĩtie gũtirĩ wĩra ũrakoretwo ũkĩthiĩ na mbere, no ĩndĩ thutha wa icera rĩao nĩ monete mogarũrũku na gwĩcirĩria indo cia bata nĩ irutĩtwo na ingĩ ikathũkangio. Twagĩkora of course mĩtũngi ĩngĩ mĩkunũre, twakora kũndũ kwĩna maratathi na kũndũ gũtarĩ gũtheru, twakora ona indo ibunjĩkangĩte, no rĩu nĩ igoti nĩ rĩgagĩthikĩrĩria rĩrore wĩira witũ na wa thitangani rĩkĩone kana indo icio ibunjĩtwo kuma rĩrĩa kwahingirwo kana ona ciarĩ bunje. Maobithaa aya maugĩte indo ta mĩbũri ya KRA nĩyoetwo, mĩrango nĩcinĩrĩirwo werũ, kamera cia CCTV ikathũkangio, kompyuta na TV ikoyo o ũndũ ũmwe na mĩtũngi ya gwĩkĩra kemiko mũthemba wa ithano. Nĩtwaigua kwĩ mũndũ ũkuĩrĩire gũkũ, tũtirĩ twerwo kana kwĩ mũndũ ũkuĩrĩire gũkũ, na nĩtwatiga rĩu timu ya athuthuria a thigari marathuthuria gĩkuũ kĩu. Rĩu igoti rĩtigĩire maobithaa mothuthurie kĩbarũa gĩa kwetha macokio ma nũ ũtabanĩtie mogarũrũku maya na muoroto ũrarĩ ũrĩkũ kuma rĩrĩa kĩganda gĩkĩ kĩabingirwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.